Mwigi uyo wekinyitie wafishine ya shifo itura inere ya Ihororo, gishigo ineki ya ubugege ya Tetũ County ine ya Nyere. Kure mekinyitie kuyadikithia maigirio mutaratara ine wa Inua Jamii, dhudha wao kwa mukira domereri ya kumera mekinyie wafishine ishi. Nye dhinachara negu ukite. Joya tego kajoe naba kwa bereli yojoke mawira ini maangobe na maria magi. No dhudha wa kuroka tene kumama tura maone guo maadikithio. Gotile mihango ya wadikithia edhie tena bere. Gokete nigeza tuteithio na besa isisi ya kuru. Ona nigeza mudu waka kiteithi kona alimuru wali. Na tutile tura wana wago tuteithia. Kinyadha isini za adhita. Na tutitolo na mudu kete. MCA wagoku wa tariri ate, maafitha ashio ni mamwerete ate matire na uhoti wago kinyaitora inere u kurutawera ushio. Sunale damo liyane kemata kinyete, maugiri ate matire na facilitation, matire na gari, na liya maugiri ogo datu magari, na maheo gari ne CDF, maheo gari ne DCC, no maalaka guka, na mauga malena wero gwa ofishi. Akũrũ aya magitetia thirikari na muno maafitha aya awandĩkithia makiuga ni maramatũngia ruo na kũmaherithia. Kaũndũ tũrĩ tũrĩ kĩtũrerwo kaũndũ. Thirikari iheanĩte thikũ 15 cia kwandĩkithia a Kenya na aya marona atĩ megũtigwo nja ya mũbango ũyũ wa thirikari ũrĩa aingĩ maugĩte ũkoretwo ũrĩ ũteithio mũnene. No njũrie PS kulea kona ini na maudu maya. Amenye adoitua lea kuru ayamena disability na lea orphaned. Woko Ihororo na mhoyas matinari jistuo. Hadu ini ha Inoro TV, Dekaunte ine ya Nyere, jetaguo Martin. Monene.